Ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya mabirioni ma mbeca rũhonge-inĩ rwa wendia na ũgũri wa ndawa bũrũri-inĩ KEMSA nĩ ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a kũrĩa ũmũthĩ maabithaa a kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ EACC marokire kũhithũkĩra wabici nene cia rũhonge rũrũ barabara-inĩ ya Bunyara gũkũ Nairobi gũkũ magĩtanya kũngania ũira mũiganu harĩ ũthuthuria wĩgiĩ ũici wa kĩgĩna kĩa mũingĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Na harĩ gwĩkĩra mũkonde kũhanĩka gwa birigiceni ĩno KEMSA kũhĩtũkĩra rũhonge rwao rwa ũkinyanĩria rugĩte maabithaa a EACC nĩ mahithũkirie maratathi na macini cia kompiuta iria kũmateithĩrĩria ta ũira harĩ ũthuthuria ũyũ. Amwe a maabithaa anene rũhonge-inĩ rũrũ ũndũ ũmwe na amemba a bodi ya KEMSA arĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Kembi Gĩtũra Nĩmerĩkanĩte kũhũngwo mahũri hĩndĩ ya birigiceni ĩno ya ũmũthĩ othe aya magĩtanywo kũruta ũtheri makĩria wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna kĩa ũgũri wa indo cia gũteithĩrĩria kũhũrana na Covid-19 kĩahũthĩkire. Birigiceni ĩno yũkĩte o rĩrĩ maabitha aya marateng'erania na mahinda kũrĩkĩrĩria ũthuthuria ũyũ thĩinĩ wa thikũ 21 ta ũrĩa mathirwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Kiumia kĩhĩtũku mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Jubilee David Murathe nĩakinyirio wabici-inĩ cia EACC kũhũngwo mahũri kumana na gũkorwo akuruhanĩtio na njĩra nene ngukumio-inĩ ĩno. Hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ Murathe nĩoririe maabitha a EACC kũhũnga mahũri atongoria angĩ makoretwo makĩanĩrĩra ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩaungumirio nĩguo nao maheane mũrũgamo wao na ũrĩa mena ũmenyo wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ gũkorwo kĩungumĩtio. I am being dragged into this issue because of my association with William or Wilbrod Gatei. We are, we've got evidence that Wilbrod transferred shareholding of this company to associates of the deputy president. So I have given my piece and I've demanded anybody who has raised or commented or purported to know the COVID billionaires and who stole what. I have demanded that they should be summoned, starting with the deputy president. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.